TV Murata wa Ngai.
mite oginya mukire minogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wike ucoke urutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twigwithie imbere ya Ngai witu twihureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbeire kunio nginya ikumire. Mwaki ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingurwo ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingurwo ni thu. Ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingurwo ni thu iguru cia thi cietagwo iaki na muthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingurwo ni thu. Iwe kihingo
unalaika ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũragianĩrĩ mũthenya nĩ mũkinyu. Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ maramwĩtĩra Theophilus Kesha. Gatano ka mweri 26 mweri-inĩ wa 11 kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Ũkai tũgoce watheru. Na turanire kiugo kĩa Ngai o hamwe na kwĩnyitĩra irathimo citũ kuma kũrĩ Mwathani. Ririkana nĩ gatano ka mweri 26 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩ tũcemanie kuo. Ĩno nĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wow, Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe sana. Ni thaa imwe, ni thaa igiri na ndagika 17 mweri 20 muthenya wa Jumamothi 2021 na twi mugunda-ini wa Eden show-ini ya shosho Monica na Susu Monica na Pastor Monica Kuria. Beda kuigua wewe taka Susu nani ujitaka atia Susu Asha wewe Monica Kuria the young didra kinya nduru akinya gwitwo shosho Kasusu tondu ni ndi hau mbere unae wi hau thutha yes Nitorikie kuingira thini wa mugunda-ini wa Eden gitwo Pastor Monica wa Kuria kuma Theophilus Church Githurai 44 ni mathaa ma mugunda-ini wa Eden kuma thaa ici ciehanda thaa 2:18 ina hindi iria ciehanda thaa 4 hatige kuhetukia thini wa mugunda-ini wa Eden na ndikoragwo ndiika thini wa mugunda-ini wa Eden tukoragwo hamwe na muruna wakwa ngamwita atia mwana wa Ngai shosho Monica Nyambura show-ini ya Theophilus TV mugunda-ini wa Eden tuigue maingi ma wega wa Ngai nigetha tugarurwo tukagayo thamaki wa gutura. Amen. And it is both in this life and in the life to come. Wow. Ngai amurathime, karibuni sana. Amen, karibuni sana. Wora twirorera thini wa Theophilus TV county-ini ya Nairobi region, Nakuru region, Eldoret region. Karibuni sana. Nijui twihakuhe tutigeti hani kuigira maregion macio mangi muratwira guku mutirono tunakuja tuthieni guoko kwa Jehova kwi mbere itu maundu mothe ni makagirira na makoragwo makikorwo mega muno kabisa ugukorwo kiaraniria nani kuhetukira 0750 237 wewe thini wa TV ni kana television yako urahiguru kona ni Theophilus TV ungenda gutuma ndumiriri yaku kana kiuria giaku ni ugutumira thini wa SMS number itu nio 0750 237 982 aria memwena wa Facebook Theophilus TV karibuni sana kana kuri ungikuothe tushete thini wa mahoya-ini mahoya-ini na Bishop John Githire thini wa page-ini yake ya Bishop John Githire thini wa page-ini ya Mom Reverend Rachel thini wa page-ini ya metha-ini yake roho icio ciothe iria tushete karibuni sana ugukorwo gitwariria kuhetukira hau Facebook-ini uri utuma kiuria giaku gutuma ndumiriri yaku na nitugukorwo kana shosho ya gukorwo agigucokeria kuhetukira ateithitio ni roho mutheru wewe mwena-ini wa YouTube karibuni sana ugukorwo ugitwariria o hau YouTube-ini uri guthi haria ha comment uandike message yaku ona uandike uria wothe urenda na ndrona andu ni marikitie kuingira thini wa YouTube-ini Njoki Rahabu, Susan Chege, ni Muderito, Sarawanja, Esther, Mary, Nancy, ni Mowi, ni Margaret, Milka, inyuothe ndramona Joki, Mary Ruby, Helen, Joyce, Mary Veronica, Joyce, Sarah na Grace Roman. Inyuothe ndrona ni murikitie kuingira mwena-ini wa YouTube. Bwana tukuzwe. Ni ndire na kipendeleo. Jose ni andwara mwena wa Facebook, YouTube. Ndathoma ndumiriri icio koguo mbariria huragwo ni andu a Facebook Minyai ni Jose Mujangu ni akoragwo producer wa show ino utuku every Saturday utuku koguo ni ndire na bara Jose Mujangu ni na kipendeleo hau mukoro mukirora koguo hatiri undu ungi tiga twambie na njira ya mahoya cucu. Amen. Reke tutongorie ni kiugo kia Ngai
githini wa thaburia 47 tondu ni kiega thaburia igana ria 147 namba cia gutara ni 756 uria wina buku ya Gikuyu na Githungu ni Psalm 147 from verse 1 na nituguthoma gocai Jehova amkugosha Jehova Ngai witu na rwimbo ni undu mwega kumukumia ri ni undu uri gikeno ningi noguo wagiriire Jehova niwe wakaga Jerusalem Aisiraeli aria aingate nuwo macokagiriria andu aria thuthiku ngoro ni kuhonia mahonagia akamoha nguraro ciao ataraga njata o uria cigana ciothe akaitua maritwa Mwathani witu ni munene akagia uhoti muno umenyi wake nduri gituri verse 6 andu aria horeri Jehova ni amanyitagirira no andu aria aganu ni kuharurukia amaharurukagia o nginya tirini ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo reke itucokerie Ngai ngatho ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o to uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio cia gutuigana no tuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagie ũru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen twagukenera na twagucokeria ngatho ni undu ni utwathite tukugoce Jehova Ngai witu na rwimbo ni tondu ucio koragwo uri undu mwega ona ningi tugukumie muthamaki wa muoyo ni tondu naguo undu ucio uri gikeno na ni wonaga ni wagiriire muthamaki wa thamaki ni twagutia muno na twagucokeria ngatho ni tondu ihinda riria ringi twirigite haha tunoguo ko gwaku gutunyitiriire ugatukinyia umuthi tutire na hinya witu ithuene no hinya no hoti no kuma guoko-ini gwaku kuorio na Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini tondu ni wagiriire no tugirite iguru ria iguru Ngai ithe witu wa matu-ini umuthi twi njata ciaku irio twete maritwa Ngai ithe witu wa matu-ini no gatumenya muigana witu ni tondu Ngai ithe witu wa matu-ini wa gukorwo tuhete muoyo ni twagutia muno na twagucokeria ngatho ni tondu ti theru ni witanitio ni twitanitio nawe ni tondu wi Ngai wa aria me muoyo ni thengiu muthamaki wa thamaki tuhe irio citu cia gutuigana utuku wa muthenya wa umuthi na nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini twi thiini wa show ino ya mugunda wa Edeni tutarwo niwe turutwo niwe tukanio niwe tumenyerio niwe muthamaki wa muoyo na nigetha tugerere uthieri-ini mwaraganu ni undu wa gutongorio ni hinya wa roho waku mutheru ni twagutia na twagucokeria ngatho tuhithe haria thu itangituona tuhithire directors aitu tuhithire Ngai ithe witu wa matu-ini na producers ona thikiriria aria megukuhi na aria mekuraya ona Ngai ithe witu wa matu-ini eroreri aria mararikia kwirorera kiugo giaku kiugite ati niwe umbanagira gutu gwa kuigua ona ukaumbanira ritho ria kuona ubiro umwe witu gutu gwa gukuigua Ngai tondu ti ithue kuigua ubiro umwe witu ritho ria kuona wira waku muthamaki wa muoyo ni tondu ti ithue kuona muthamaki mwene mbutu ciothe cia ita ithue twehitha thakame-ini ya muruguo Mwathani witu Jesu Kristo ona twerigiceria na mwaki wa roho waku mutheru no undu umwe Ngai ithe witu wa matu-ini wothe unyotete reke anyotorwo ni kiugo giaku muthenya wa umuthi Ngai ithe witu wa matu-ini no uri uhutie ona kereke ahunirio metha-ini ino warire andu aku ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wi mwega wi mutugi wi mutheru na wi mwihokeku reke tuture njira-ini ciaku na twathiira thiiri-ini waku gutire hindi tukaga kindu kiega kiumanite na iguru ria gatatu ni twagucokeria ngatho ambaniriria na ithue na gatagati-ini ukorwo hamwe na ithue ona kirikiriro na ni wega-ini no tugine wa muruguo Mwathani witu Jesu dawa na ndarikia gucokia ngatho amen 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 wow karibuni sana reke tuikirie tugukorwo tugicokeria amen
Nĩngũtũka kũrĩ we Ngai. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kana wa Panueli, akwĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno,
Tarigia hagũcokereria thĩinĩ wa Theophilus TV and Theophilus online kana Theophilus Facebook na Theophilus YouTube. Karibuni sana thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni, na nĩ kũroraga ũrĩa mũrauga kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube na ũrĩa mũrauga mwena-inĩ wa Facebook. Gakorwo ngikena ndĩrenda tũkorwo tũkĩũrania cũcũ atĩrĩrĩ, twatigĩire ha mũthenya wa last Saturday eroreri aitũ na thikĩrĩria aitũ nĩ tondũ nĩ ũrutani. Mwarimũ arĩkia kũrutana agĩcoka kĩrathi hĩndĩ ĩno ĩngĩ oragia arutwo ake akamoria atĩ twatigĩire ha, nĩgetha tũmenye harĩa andũ magĩtĩirwo hinya na menye harĩa ũrĩa andũ manyitĩte kana harĩa matanyitĩte. Ũguo eroreri aitũ no tũmũrie through the SMS mũtwĩre twakinyirie ha, akorwo wĩ na ũndũ ũkũrigĩte kana ũrĩ ũndũ ũtataũkĩirwo nĩguo ũrie, nĩgetha tũtige gũthiĩ mburuguto hatarĩ gũcarĩrĩria atĩ ũiguĩte atĩa kana ũnyihĩrĩirwo atĩa kana ihenya rĩrĩa narĩo tengeranĩtie na roho ũyũ wa Ngai ũraruta wĩra rĩgũkinyĩtie ha. Rekei mũtwarĩrie. Wow, koroi mũgĩtwarĩria mũtwĩre last Saturday kana session kana rutani kana last ya mũgũnda-inĩ wa Edeni. Twakoragwo tũkĩrutwo kĩni cũcũ na twarĩirie ũhoro wake, tondũ niĩ hakwa ndanyitire maũndũ maigana matatũ marĩa ndĩigĩire ũhoro wa hĩndĩ ĩyo twarutirwo mũthenya ũcio wa Saturday. We nĩki weigĩire thĩinĩ wa ngoro yaku, kana nĩki just a little brief andũ nĩki Njogira Habutanjira, Mary Robin, ndakuona Margaret, ndakuona Benedicta, ndakuona Njoki, ndakuona Mary, ndakuona Winnie, ndakuona Teresa, ndakuona tagiria itutu twĩragia atĩrĩrĩ last Saturday twathomire hana na niĩ ndanyitire ona na twakinyirie haha nĩguo tuone atĩrĩrĩ atirĩ bata no irio tũraigĩrĩra na irio ingĩ mũtirĩ mũrathagumia, kana nĩ atĩ cũcũ matirĩ marathagumia nĩ matwĩre irio nĩ njega kana ti njega. Koguo korwo mũgĩtwĩra nĩguo tũnyite na tũmenye irio nĩ njega kana ti njega thĩinĩ wa mwana. Amen. Amen. Kana niĩ nyambie na hakwa mambĩrĩrie nĩ wega tondũ nĩwe mũrutwo ũrĩa wĩ hakuhĩ. Niĩ nĩ mũrutwo ũrĩa wĩ hakuhĩ. Niĩ hakwa tondũ nĩ twathomire thĩinĩ wa Genesis 3 kwambia verse 4 tũgĩikũrũka ũguo thĩ. Niĩ he maũndũ matatũ marĩa ndathomire ũhoro wĩgiĩ ũrutani ũrĩa twarĩ naguo Saturday. Na ũndũ wa mbere ndathomire ũhoro wa atĩ mũndũrũme akũrĩmi mũndũrũme nĩ mũtumia thiĩ kũrĩa ndĩrĩthiĩ gũtirĩ hingo ngatuĩka mũtwe Jesu Kristo nĩ augaire na akiuga mũndũrũme nĩye mũtwe o ta ũrĩa niĩ ndĩ mũtwe wa kanitha. Koguo gũtirĩ hingo kanitha ũkorwo ũnenehe gũkĩra Kristo, gũtirĩ hingo kanitha ũkagĩa na ngumo gũkĩra Kristo. Koguo no taguo niĩ batiĩ gwĩtĩkĩra tene nĩ tene atĩ gũtirĩ hingo ndĩ ta Monica ona ingĩthũkũmire ha, ona ingĩthũkũma ngũre ndege na mameri na kila kĩndũ citingĩnjenjia nduĩke mũtwe. Kũgayo nĩ kwagairwo, Kristo nĩ agaire na kiuga mũndũrũme nĩye mũtwe nake mũtumia nĩ mũteithia. Koguo gũtirĩ o ta ũrĩa Jesu na roho na Ngai marutaga me kĩndũ kĩmwe, na gũtirĩ mũndũ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ mamenyire o mũndũ wĩra wake na position yake.
koguo ndita mutumia ngimenya position yakwa na ngimenya gutire hiko ikararuka tondu kugayo baba itu ni agaire na kiuga mundurume ni amutwe na mutumia niwe muteithia. Ngicoka undu wa kere nginyita ngirwa tiriri mutumia ndugetikire kana ndikahingurire kamurango ka Satani, evil people kana evil miario evil kana miario miuru ya itari no ugai ndikana mihe na fathi thini wakwa tondu Eve ni aheire Satani rutha akiambia kumwariria miario miuru kimura ukuhana tangai akiambia utoria tucenjagio meciria ndagika na nuthu tuthiguonie kundu kuria tugutwara arume tukumakiria kita kanyitira no miario iria tuiguaga tuthingutware wone uri mwitagia ari thukumaga ikinya mwisho wa mweri ni wo uricigayaga tuthingutware yani miario evil dikana mitikire miario miuru itari na ugai dikana mehingurire ona dikana mirumirire ndita mutumia tondu ngakoro ngite mucie wakwa ngakoro ngienda gutuika ngai muturire-ini kana thindi wa mucie wakwa. Undu wa gatatu ri ndanyitire mutumia niendete transformation kana niendete gukorwo transferred, niendete gucenjio kana gucenjerio maundu muno na nikionaga mutumia cucu ni twendaga tumaheni rimu ntuhenagio utire mundu uri waingira box ni ndu wa kwiruma atumi tuingira box ni ndu wa kwiruma maheni maheni ukahenio muthenya farigi cicario ari arite no kaingira box koguo ni twendete tumaheni twiho ni twendete koguo mutumia niendete transformation koguo tondu Eve erirwo ni Adam tondu Adam nio ahirwo watho Eve akirwo ni Adam tondu arutire uhoro kuma kwi Adam ti kwi Ngai tondu Ngai ni aheire Adam ru Adam akira mutumia wake twino ingi yothe no turie matunda no muti uyu tutifati kuria mutunda kuma kuri muti uyu koguo hindiria Satani okire akimura nduthie muhaka mukue tari itunda riri koguo niendete rimwe ni mutumia niendete gucenjerio kaundu na nikio wonaga mutumia ngikara handu hamwe nigua taikariru tatuikite ngombo tatecire gita aririmite nikio wonaga o mundu ona thaici ungiumira fara cucu urona atumia ni mokirite na njira iria nene kana atumia makara huka na njira iria nene ugakora makari maria maratoirithio ndungu maturugutungu atumia mario na ucio no maratwara okorwo ni micii mithaka mutumia na arogamia mucie na agaka mucie wake mwega muno koguo atumia ni mokirite na njira imwe njega muno makiria noho Satani akaingirira ugakora mutumia nyereka maundu maria memagigi ni undu niguo cenjie hathi ya maisha yake nundu wa kwenda gucenjia kana nundu wa kwenda kuma handu hamwe ugakora mutumia ni agana mutumia ni uma wega-ini wa Ngai mutumia ni ka maundu maria matagirire koguo matari maundu maria ni ndathomire muthenya wa Saturday koguo ngona na inyue ni munjariirie haria mukajira maria mwathomire Esther Karanja gajira praise God Pastor Monica and Shosho Monica the Officers Beloved Family tune in. Thank you Stanley Monye na twatigire Stanley oete moko iguru augite ni twateteire boy child muthenya wa Saturday koguo twatigire Stanley Monye agira ithe turiho athini wa Ephesians 5:2-3 atumia mathikire athuri no tu Stanley 23 year yes ano waragi horo wa Samuel I mean wa Samson Kristo ni kiongo kia muthuri na ke muthuri ni kiongo kia mutumia amen yes tani ni je hau ndongerigwo tondu ni wekeire atriza na ni muderi tu tiza muchume kuga mundu amenyerere
mwena wake. Bwana tukuzwe. Ni mundu ritoka thiini wa Efeso ni ndathomire athuri ni utawa mamurikire atumia ao. Koguo muthuri athikira Kristo niguo mutumia mama thikire. Niguo atumia mama thikire. Niguo atumia mama thikire. Wow, ndrona. Mwena wa Facebook ngamona ku Pastor Steve K from the Officers Church Nakuru, no gethirie Pastor Dana, Pastor Margaret. Agoga welcome Pastor Monica and Shosho Monica, thank you. Aga ani atwandikira mandiko maria twathoma thiini wa Thaburi 147 wabe muhari wa mwagina mugwanja ni mundu tutakuga tune in. Mary Wangari akauga amen. Actually on masainite in mwena wa Facebook. Sara Wanja akauga mundurume egutora ari kiongo na atumia tutige gutharia watho wa Ngai. Gogo jesuno na ithu tutiri arutwo oru. Turi arutwo ega. Koguo nitwacokia mworo na kuri we. Uturi haugangi nikio muthu tukwirire what do you have carried for us? Nikio tukwire thiini wa kondo gaku na nikio urenda gutwihurira utuku uyu umuthi. Nguga ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kirathi gitu tondu ni murarumirira wega na ni njui Ngai no eguthie na mbere agitutugaga agituheaga roho wake muingi nigetha tuthererwo ni utheri wake tondu Jesu Kristo ari guoko-ini kuorio kwa Ngai na no araruta wira nigetha egire na kanitha wake kana egire na 144,000 iria irikitie gukorwo na Muisiraeli na iria irikitie gukorwo na Muisumaeli no ithue andu anduriri ni ithue tutumite andu acio maikare metereire yani kurikirio kwa wira kwa andu anduriri. Kiugo kia Ngai kiugaga ati Muisiraeli omirio ngoro nigetha ithue andu anduriri ni tondu Jesu Kristo okire kuri andu ake mwene na andu ake mwene matigana kumwitikira. Andu anduriri nio mamwitikirire na marikia kumwitikira ri andu ari Isiraeli ri mahetwo ciiraniro kana mahetwo kirikaniro ni tondu mari ruriri ruthure rwa Ngai. Naguo Jesu Kristo arikia gukari andu anduriri magire na kamweke thiini wa thamaki wa Ngai ni undu wa gukorwo ati Roho Mutheru ni atigirwo kana ni atwikire muteithia. Mbere iria ya mbere ni tuwi ati Roho Mutheru okaga agacoka ageka ate agathie no umuthi ni undu wa gukorwo Jesu Kristo ni okire na akiamukirwo ni andu anduriri Roho Mutheru aikaraga thiini wa ngoro citu. Uguo ihinda riri turi kana tukiaria uhoro wa Edeni turaria uhoro wa Edeni twi Aisiraeli ni undu wa gwitikia o tukimenyaga ni kuri Isiraeli riria original. Uguo Ngai atuteithie kunyita maundu maya na nigetha tuhote gutwarana na Roho Mutheru wa Ngai uria gututwara na nigucokeria Ngai ngatho ni undu wa athikiriria kana eroreri aitu. Uhoro uyu ukoni mugunda wa Edeni ni nani haria ndireciragia tondu mwana wa Ngai kana muruto wa thamaki wa iguru arutagwo onake akirutana. Uguo Roho Mutheru wa Ngai ni urandirikanagia ati thuti nyingi thiini wa thuri na thiini wa atumia ni ithukitie wira wa Ngai muno na ni ithukitie mugunda wa Edeni na nikio kiugo kia Ngai kiugaga ati gugacoka o toria kwari Edeni. Kristo arikia kurutira meciria maitu wira twamwathikira na twaigua uge wake riu tugarurwo igarura tiriri ria kugarura ati ukekira pampa na gukuthutha ati nigetha tuike ati you are not flat na kuthutha
ti guthecwo cindano nigetha basti igakinya handu ta haho gekagira mbura inya ningi ti gwika ti plastic surgery ati utuike riu ni wagia na makai kana ni wagia na ndonyi kana ni wagia na iniuru apana. That is not the transformation we are talking about. Turariririo horo wa transformation ya gutransformwo ngoro citu meciria maitu magarurwo mathikagire Ngai na maririkanage Ngai ihinda riria riothe rititwo muthi rikaranitie na ithui. Uguo riria nani ndiracũthagĩrĩrio horo wa mugunda wa Edeni na guthuka kwaguo kana maundu maria matukinyiririo muthi ndironaga thuti ni twariririe wira wa Ngai muno ni tondu meririria ni maiki tiririria rimwe meririria ma mwiri na ningenaga ni maandiko macio twathomire thiini wa 1 John 2:16 ni meririria ma mwiri meririria macio ni maiki na ni ndiraroraga kana ni ndiraiguaga uhoro wa riria Daudi arikirie gukorwo atigitwo mucii ita ria Jehova rithiete mbara-ini na ni thiini wa 2 Samuel chapter 12. 2 Samuel chapter 12. Samuel wa keri 12 namba cia gutara namba cia gutara ni 380 magana 380 shushu wa jathaini 2 Samuel chapter 12 and from verse 1 twaragia kana yaritie uhoro wa Daudi riria atwariririo ni thuti cia mwiri o riria 380 magana 380 kihumburia kahora Bible digataruke ndakinya thank you ona inywe hamwe tunyitanire undu ucio ri ngwaria no kuhi nigetha tugageria guthikera mathaa na nigetha tugakorwo ona ithui ni tureka atia ni turathondeka kana ni turathikira wathani wa directors na managers asho ino nigetha tutikafutwo wira aturorete muno haha ri uhoro uyu wa Daudi ni arikirie gukorwo ni akorereirwo ni thuti na akorereirwo ni thuti ni waigua atigitwo mucii itaria Jehova rigathie kurwa mbara na ria rikia kuthie kurwa mbara Daudi atigwo handu haikare nyumba kana handu hecirie maingi mawega wa Ngai aimire nja na aimanja nikuo athire arikia guthie kuria nyumba ya iguru kana kuria balcony-ini maitho to megugithie na ni mwe ni turutite wira muno wa maitho maitho ni marutaga wira murito muno tondu mundu agikora kana agigeka atia ni wira wa maitho no menye maitho no mo matumire Hawa one mutini wa kwendeka hau ndiumaga na nake mureherwo wa itunda mundu etirwo Adam onake ri nionaga akinengerwo itunda ririku itunda riri uguo o marieri gutirio no mutonaga ni tondu eri mari mwiri uyu mari mwiri umwe no ritho rikiruta wira wa kumahitithia haya Daudi arikia gukorwo ku nyumba iguru niria arikirie kuona mutumia wa Uria agithamba na arikia kumwona agithamba ati akiona ni mutumia muthaka muno aginyitwo ni thuti na tikuga Daudi ndari na atumia yake na tikuga ati ndari na ciana gutiri kindu atahetwo ni Ngai na kuma kiambiriria kia Daudi nginya ruru nigetha ukeitiririo maguta ni Samueli atiriria oimire ruru onekire eka mwana gatune muno yani mundu muthaka no uthaka ucio wake ni wagithirio gicamo ni maitho make ni undu wa kuona kundu kungi kuria Ngai amwikirire muhaka otoria kirire Adamu muhaka ati matunda maya mothe me mugundo uyu mumariage no muturia uyu mugundo mutikanekete mutikana urie we nawe tiga guthie bara ikara guku reke ithui tuthie uguo ni gweritwo ni Joabu no handu ha guikara ahuruke kana acaririe Ngai oire maguru akiambata balcony maitho makimutwara
he mundu wanja wethambagira nja na nikio ni kubataire muno mundu kumenyerera wira uria araruta na moko make na maitho make to ni njiraga mundu tiga guthambiria mwana nja kana kairitu tiga guthambirio nja tondu maitho ma Daudi magagukorwo mwena uriku na riu ri amugirithia ri na ni muthamaki ri uhoro ni wathuka tondu ri muthuri ni wokuragwo nigetha mundu wa njoyo matigwo na Daudi uriku na Daudi uyu uguo hindi no Daudi agikorirwe kundu kugugo na agikiona mutumia uyu ri ni amugirithirie na agicoka akiagira muoyo wa muthuri wake bata na mutumia uyu na muthuri wake mari mwiri umwe nake Daudi na atumia aria ari nao mari mwiri uyu mari mwiri umwe no maitho maya ari ma mwiriri makimutwaririria thutini nene na akirikia kuoya mutumia na akirikia ginya gugika ati kugia mwana nake na akirikia kuragithia muthuri arageria o maheni to ni twerwo atiriri ni Pastor Monica ati mutumia maita maingi igarurwo riake ria kugarurwo agaruragwo na tumaheni gutire ma ikoragwo ho tondu ngoro ni haria airwo horo wa ma akigwa nduri na gicamo akiumagara githia gikora shaitani na uhoro ria heirwo ni shaitani watu istire maundu maria mothe ahetwo haria mbere ni Adamu agitwika wa kugwithia ginya muthuri mehia-ini uguo ri nake mundu uyu ugwitwo Daudi mutumia mathie nake Bathsheba arikia gwika uria wothe ekire amenyire riu tukuhenia uriku uria ni athie kuria athie ki uria areka bara-ini no ragwo neki atia tutigwona nawe ithitimaeni agitikira githe muthuri ndoragirwo to tikuga matiari kariko na Daudi ni Bible ino etangiganira maundu maria nake maririe no yo onire amwirireria na amwitithia na arehwo na mambiriria maundu maria makirikitie kwambiriria thuti kana kiugo kia Ngai kirarikia kwaria gikaiga atiriri ati hindi iria mundu wetirwo Daudi oire mutumia ucio na akiuragithia muthuri we haha verse 13 ri kana verse 11 haraiga ningi Jehova oiga u atiri ninga kwerehithiria uru ugukore umite o thiini wa nyumba yaku we mwene ona watumia aku ngagutunya ukioyonagira na maitho maku o maitho maria we onire na muri noguo akeonera atumia ake agitunyu uguo maitho ni mabataire kumenyererwo muno ndimahe mundu ungi no menye mundu waheirwo atumia ake ni murio ujire ni kirumi kigana atia ni undu wa haria Leviticus ire igite ndukanagurie mukawatho uguo nguo mundu maundu macio mothe githitiguo to ni tuyu uguo nake agakoma na atumia acio aku muthenya barigici we akoma no uyu wa mundu wetirwo Uria ehithite rurie bara-ini ndanamuona no ake ujire mutumia ucio atonyire mahiti-ini ma muthemba uriku nari mutumia wa Daudi ni undu wa kiugo tu thuti cia kwiririria tondu kindu ni wona na maitho to ni wona tuguru ni wona uria mundu ararikia kwaria ni wanyona uria ndihumbite ni wanyitwo ni thuti na Ngai ni very technical ndaruithagia mundu hindi yo tondu hindi ria hawathire na kuria gwi shaitani Ngai ndokire kumacerera okire orio aria rura riri okakumeka kumacerera na magikorwo ni mehithire na magatua kiria mariria mamuiguire makiuga akiuria atiriri niki kai mwiha ni kuigua toigua ngioka twehitha tondu twijaga tondu already ni mehirie na mundu ehitie ethoni itoiguire horo wa thoni riu ri akimoria atiriri kai murire muturia kwaga kwirira kwaga kwinyihia iyo niyo difference ya hawa mugunda wa Edeni na Adamu na difference ya Daudi
na mundu wetirwo na mundu wetirwo Bathsheba tondu Daudi hindi iria areheirwo ni mutheru na ni mukiririria muno na wona twamukiririria onake ni egutwika maundu mega kio gitumi ni tondu riri kana gaka gagiciarwo na gaciarwo Ngai ndarekire ati o muthenya uria gaciarwo arihie Daudi kana amurie arekirie kana gatwika kinyie miaka 4 kana hindi yo niguo gokaga kera mundu dadi unajua mama alinipea nini mama alifanya hivi nani alikuja hapa jemedari alikuja tondu kana hindi yo meciria mako na gatumaga muthuri ucio eigwe wa bata muno na kanyitete guoko guri magithie nako agakorwo mundu raigwa handu hega muno ni mundu wa bata tagikeno kiria giakenirwo ni Adamu hindi iria mutumia arugamirio mbere yake areho agiukira agikena uguo nugu muthuri nake arikagia gwika atia gukena na ni twaririo horo wa maciaro thiini wa Genesis chapter 2 ati andu aya maciare maingihe na matori thi itiguo niguo twaigire na tukiuga maciaro maria mundu aciaraga uguo nake riria Daudi aciarire kana gaka ri ni akenire muno na tondu ithe kana muthuri wa mutumia uyu irimari ena thina ni aramenya gutiri mundu kamuma na njira ku amuria atiriri niki giathire na mbere wanjikirie atia no haha kiugo kia Ngai gikaiga atiriri hindi iria akorirwo ni Nathan kana kari ka miaka 4 na ni karawara no aigua na riu ria gikirwo atiriri kwari Ngai atuma Nathan akaimbirire Daudi mehia make tondu wihia uria umaga mundu na thutha ucio ni kunina ninaga mundu no mehia maria maikaraga mundu mbere mundu amona ni kumerira mekaga atia ameriraga uguo hindi iria Daudi okiria akirwo ni Nathan kwi mundu uguo wikite nake agitumwo ri ni araraniria na Ngai o toria nakuo Edeni Ngai maranagiria na Adamu na Hawa Nathan atumwa akiuria Ngai ui mamuthamaki Daudi uria mugiri ni guthiku mwira ati ni uragire uria ri ithe ndurenda njurage tu guthiku mwira ati akimwira thiumure uhoro na ngerekano agikorwo gitonga kiagire na mugeni na kiari na mburi na ng'ombe no gikigua kio itigithinjira mugeni wakio mburi ciakio kana ng'ombe ciakio na kwari muthini na ake mundu mukia na ari na kagondu gake kamwate gake na marianagira kihuri kimwe no gitonga getithirie kamwate kariku karia gagithinjirwo mugeni ucio Daudi akigua ni ararakwo agiakanwo ni ngoro akiyurwo ni uru akiuga mundu ucio agirirwo ni kuragwo nake Nathani akiono handu ha gutonyera kiuga mundu ucio niwe to niwe woire muka wa Uria na riu guku no kiuragithia Uria haha verse 14 iraiga atiriri verse 12 ni undu ri we wekiri undu ucio na hitho no riri ni ngeka undu ucio ungi ukionagwo ni Israeli othe muthenya barigici verse 13 nake Daudi agikira Nathani atiri ni njihitie Jehova Nathani agikira Daudi atiriri onake Jehova ni akuhereirie wihia ucio waku na ndukua nuono nake Adam kuria ndarekirwo atuike wa gukua Ngai amarekereirie moimagari ni waigua no riwo ni kwirira kana ni confess ati ni ehitie no riri tondu wa uria utumite thu cia Jehova cio ni undu wa gutuma imurume ni undu wa undu ucio wikite ri ino ni oraini iria iratumaga nyone thuti ni njuru muno tondu itumaga nginya thu cia Jehova aria matendaga ritwa riake rikare mbere ya maitho mao imurume ciugage nginya gutire Ngai uguo kurekwo maundu maria mothe marekwo nginya mauragani ni undu wa wihio uria wihitio ni mwana wa Ngai uria wa murirwo mbere ya thitano mbu na kirathimo na irathimo ciothe cia kiroho uguo hindi ria agana na nyito ni meririria na nyito ni thuti
atumaga no riri tondu wa uria utumite thu cia Jehova ona ngurekeire na ngakuhereria maundu macio na ndugukua ri tondu wa uria utumite thu cia Jehova cione undu wa gutuma irume imurume ni undu wa undu cio wikite ri no muhaka kana kauga ciaritwo gagakua uguo thuti irehaga nginya giku kiria giciare out of thuti no nginya gigakua uguo kiria ni ndiraciara out of thuti no nginya gigakua nyende kana njikare uguo ni maundu maigana megukua ni undu wa thuti iria ngoretwo ndina cio na ndithini wa mugunda wa Ngai ni maundu maigana we winamo uramenya we mwene we mwiroreri na muthikiriria makoretwo mari thuti megutuma andu aingi kana mioyo mingi yure ni undu wa kwaga gweterera Ngai na ni undu wa kwaga gwathikira Ngai na ni undu wa kwaga kwinyihiria Ngai na hindi ciothe urakorwo na itumi ni mundu mukoria waheire ni nyamu irahenirie maundu maitu maitumi no hindi iria tukugwa maguru-ini ma Ngai tuhere mehia maitu na tucoke magumano-ini ma njira Ngai ena rita ringi ria gutucokia Edeni na turiage matunda maria matari no buthu turiage matunda mega marekira miri itu hinya makamithakaria magatuma tutingionera muru kana mwari wa ithe witu uru tutingimuiguira uiru tutingimuigirira kigenyo tungirira mundu uri ungi nguru muthuri waku ndungimungumaniria ndungitikira ati uthie na hau uguo uhenio utige muthuri waku mwire riu ri cigana ni cigana witware riu we niwe wiku na andu anyu na he haria mweranite ati we niwe nyama ciakwa rindi ni hindi ria mahindi makwa wari mbaru wari na wendo wagitwo handu uta yani ugathinga ugetwo nginya muteithia ukahananio na roho mutheru waguteithagia mundu murume no ri mundu wanja mundu muka arenda gutuika mundu rume akeiga no eke agacoka akahurwo ngudi konjera agathukangio akaga fomu ati ona angikira daipa icio ndari hindi angigia na shape adira Ngai arotuteithia uguo thuti ni hakwa na ni ucio niguo rutani Ngai arikitie kunduta sina uru muingi muno na sina uritu muingi muno tondu ni wona ciatwariririe Daudi gwika maundu maria moru na Jehova Ngai agituma nginya nyumba yake Absalom tiwe wendire gukoma na thuria ciithe no ni waigua ni undu wa kirumi kiria giatumire Aisiraeli marume Ngai ni undu wondu ucio Daudi arikirie gwika to tikuga matiamenyire ni muka we nioya na maranagiria wega muno na Uria kamwira weri we thie gwaku urari no tumaheni turia nake Bathsheba kuria ni aramenya uria ekire na ni akomire na mundu uyu no thiku cia kinya ririo igire na ihu uyu ageririo ria gwika to ni amenyaga maitho maya mena Uria to ni maitho ma Ngai ni maramuona na ndehota gwika undu ungi wa guthi na mbere na tumaheni tutwahenirie mundu uyu muoyo so Uria had to die tunyitire hau cucu ndiracoka na rugano ru rwega muno makiria horo wa thuti uria yatumire na ni ndona andu makiuga haria cucu koguo ona mutumia Bathsheba ni ari na thuti aciari uku ona Daudi ni ari na thuti matukanirie uyu niguo thie thambire njai nikiethaga koguo hau hena ciuria nyingi ikitwe breakie ndagika nini tutagarare ithani thaa 3 na ndagika 5 kana 6 niguo ndirona ndagika 7 nitugukorwo tugicokereria amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Tenemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo
igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wow, nĩ twarĩkia gũcokereria thĩinĩ wa Theophilus TV ona thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni, thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook ona thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa 2 Samuel 12 kwambia mũhari wa 11 niho twambĩrĩirie, niho twambirie hari 10 mũhari we mwe no tũroka tũhetwo rũgano ruothe nĩ cũcũ na tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wa thuti koguo cũcũ gĩthiĩ na mbere. Nĩ thengio tũthiĩ na mbere na nĩ tuona thuti ũrĩa igerithagia wĩra wa Ngai ngero na igatũma mũndũ mwamũre mũthure arĩkie gũtonya ũru-inĩ kana waganu-inĩ mũnene nĩ ũndũ wa gũkorwo ena thuti. Tondũ korwo Daudi ndarĩ na thuti icio, nyũmba yake ndĩngĩatonyereirwo nĩ maũndũ marĩa marĩkirie kũmĩkorerera. Nĩ tondũ ngaro nĩ Absalom agĩkoya thuria ciake na nĩ mũrona gĩko kĩu ũrĩa kĩna ũgwati ũhoro wa gũtharia maathani ma Ngai. Tondũ ugo wa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma Alawii maroiga atĩ mũndũ ndakanaguũrie mũka wa ithe nguo kana tatawe kana mamawe maũndũ macio mothe. No nĩ ũrona Absalom akinyĩrĩire atĩ nĩ aingata ithe mũciĩ na maũndũ maya nĩmo mana marĩa Daudi arĩkirie kwĩrwo nĩ Nathan atĩ nĩ egwĩka harĩa ona we Daudi we mwene nĩwe wetuĩrĩire atĩ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrĩha maita mana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekĩte ona wa ũrĩa agĩte kũiguanĩra tha. Nĩ wona we niwe ũraria tondũ roho wa mũndũ ndũngĩmũhitha maũndũ marĩa me thĩinĩ wake. Tondũ arĩkirie kuga atĩ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrĩha maita mana, nĩ akarĩha kamwatĩ kau maita mana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekĩte ona ũndũ wa ũrĩa agĩte kũiguanĩra tha. Nĩ wona we ndaiguanĩire tha tondũ ndaiguĩrĩire mũndũ wetirwo Uria tha. Na rĩu ningĩ acoke arĩhe. Ũguo kana gaka hĩndĩ ĩrĩa gakinyirie mĩaka 4 maita macio manarĩ akorirwo akenetio nĩko na akorirwo iganĩire tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe angĩecukĩire. No nake Ngai tondũ mũndũ wake ũrĩa endete ndangĩmũtiga ta atehĩtie. Ta ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa Isaia maigaga atĩ Jakubu we ndungata yakwa ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga ta ũtehĩtie, no nginya ngakũherithia ona ngoro ndigakũnina. Ũguo Daudi ngoro yake gũkorwo yendetwo nĩ Ngai kana gũkorwo ya Ngai ndaninirwo nĩ ũndũ wa thuti ciake, no nĩ ũndũ wa kũhera na gũcokerera Ngai na ruo rũnene. Ngai nĩ amũiguagĩra tha na akamũhonokia. Noguo no taguo o twĩ thĩinĩ wa Edeni, Adamu ona arĩkia gũkorwo agwĩte na mũgwĩre ũcio agwĩte naguo mena Hawa, Ngai ndamatigire. Athire agĩthĩnja mbũri kana athire agĩthĩnja ndũrũme akĩruta nyamũ icio rũa akĩmahumba nguo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kwĩhia kũrĩa mũndũ ehagia rĩrĩa rĩothe ũngĩcoka he Ngai tondũ etha nyingĩ, we Ngai nĩ arĩ tha no nginyagia agwĩke maũndũ mega. Ũguo mũndũ wetirwo Absalom agĩkĩoya akaithia akĩmahaicia nyũmba igũrũ. We wĩcirie ũhoro wa gĩko gĩkĩ
ate mutumia twaritwo kuria nyumba iguru. Daudi onire mundu nyumba iguru, nake mwithambi ethambagira nyumba iguru, magikionana magikorwo na thuti cia muthemba ucio. Nake Absalom ni atonywo wihia-ini wa ithe, nake nio yathuria cia ithe 10 acitwara nyumba iguru. Uri Isiraeli riothe o uria riehirie na rikisa, yani na giko giki gigicambithia Ngai wa Isiraeli hari thu ciake ri, noguo ningi wihio wathirio githeremaga ugituma nginya riu thuria iria 10 kiugo kia Ngai kiugaga ati ni undu wa gukorwo ni cianyitwo ni Absalom muthenya barigisi Isiraeli riroreire nuona marathio makiraragia wira wa Ngai ni undu wa kihumo kia wihia wa thuti kuma hari Daudi ndungata ya Ngai. Arikia gwika maundu macio memothe ri thuria icio kiugo kia Ngai kiugaga ati riria Daudi acokire mucii aima kuingatwo kuria ingatitwo ni muriu okire ati ndacokire gukanonana na atumia acio ake kana thuria icio ciake ringi. Atumia acio kana thuria icio, na thuria ni concubines ucio wa njathaini, magika atia magikorwo ati matwikire ta atumia a ndigwa. Kuonania atia ati mutumia wa ndigwa tondu Ngai ni gukoragwo muthuriwe ndari hindi ingi onanagwo nake ni mundurume. Uguo we mundurume urakungirira werekeire kwa mutumia wa ndigwa nigetha umuhitithie aime watho-ini wa Ngai, umenye mehia maku umuthi, menye mehia maku umuthi, ndimerire nawe umerire. Ngai witu nigetha areke tuthie na mbere tutikae kurikia gukua to ni gutharia turatharia watho wa Ngai, watho wa Ngai. Uguo ri andu aya ri ati maturire ta atumia a ndigwa, no Daudi ni amaheaga irio na makaheo mai na makaheo nguo. No nyonaga ta mahingirwo handu to ria harem ikoragwo ati atumia acio manengeragwo eunuchs, arumia hakure matangihota kumeka undu. Nuona uguo nginya mundurume ahakurirwo na undu wa thina uria wathutiria na mundu murume agirirwo ni gukorwo sawa ni undu wa guthegeia ruciaro. No ni urona arakorwo muhakure ati ona ngionana na mundu wa nja we ndangiciara. Nuona na ruciaro ruthegeagio ni mbeu ya mundu murume. Uguo thuti itwaragiriria bururi na thi yothe mathina-ini manene nginya makuhuka kwa ruciaro. Ni undu wa thuti iria ciatumire mundu uyu athieke maundu matangiakenirie Ngai, agitonyereria nginya kwi family yake, agitonyereria nginya kwi ruciaro rwake, rugithi rukihutanagia. Ni wona mundu wetirwo Amnon nake anyitire mwari wa ithe okwa Daudi tondu kagondu kamwate karia kerirwo karihirio maita maigana, maita 4. Ni wona tondu mundu ucio gitonga kiu giokire uguo na gitiari na tha. Uguo riria hagatha hakoragwo thuti na maundu maingi matukanite magatukana magatuma wira wa Ngai wothe uharagane. Na nikio urona ni kuihurire uragani, ni kuihurire unyitani wake hinya. Mundu aranyita nginya kana kanini ni thuti, na kana gaka ri gatiri karakinyia maturity age ya guciara agakonuha tondu thuti na kiunuhu ciothe iendagira mundu itwaragiriria mundu ogukwa-ini. No riria ungigarurwo ni kiugo giki kia Ngai tondu ki muoyo na no kiraruta wira ono umuthi wetekera mehia maku. Daudi aigire ni jehitie Jehova, akimenya uri ehitie ni Ngai tondu Ngai niwe wombire mundu murume mugunda-ini wa Edeni na akimuiga kume hamwe na Hawa. Na riu hindi ria maundu mathukire Daudi ni undu roho mutheru wa Ngai ni warutaga wira thiini wake. Ndoigire ni maitho makwa ni wona ati kana igi ati ni nguthiite uguo tariuwa ciigwatio rimu itangi support mundu ni takamukugonjo karia kaigu ungigathecithio thi uguo na wina weight kagondo kana goguo gatingi guteithia kana kuguru kurigiru gutingi gukua kana taigego ritwiku ritingi guthira mbembe wega ona kwanyu kwe ndoreti ya mumbi kuria kumaga mbembe nyingi muno
igego riu itwiku ritingiguteithia. So riria Daudi agire gukorwo ati ni aregiritania na excuses tondu riria atumia ake atigitwo nao kuu ni angioirio umwe arikiririe maundu maria ndaa kurikiriria no ni wona arathie kurora thuti cia maitho ikamwe ati mundu wanja na hau niho kiugo kiria twathomire ati mundu ungiona mundu wanja amwiriririe ni athari na tharitie tukigua gutharia ni kuri gutharia kwa mwiri ona gutharia watho wa Ngai tondu watho ucio wa Ngai wandikirwo wa urumirire no uhingagie nake Ngai akuheage uraihu wa matuku no watharia na watharia watho wa Ngai mundu erehagira gutiniririo kwa matuku na nikio urona kwina premature deaths andu magakuaga a miaka 20 a miaka 30 gutire mundu ungikinyia miaka iria Ngai athiririe mundu miaka 70 miaka 80 nege ona yakorwo iritwo igakorwo na mitangiko ne gutire andu aingi marakinyia miaka iriku no ria wakinyia akahana tari kurumwekite te arumitwo tondu ndaramenya kuinuka na ni imagara ndaramenya gucoka tondu meciria make already ni mathukitio ni imeni na irema cia muturiri uyu wa muhuru wa riua ni undu wa kiru ni undu wa kirumi uguo thuti ni kindu kiuru ndiraiguaga thuti ni njuru muno na ti kindu kingituma hune kana ukurie mundu ungi kana urere muoyo wa Ngai tondu waigua riria ciatonyire mundu ndakoragwo ena tha na nikio rono ngoro ni thiini wa ihiko mutumia aratura gwake nyumba aripagwo ni muthuri wake agakoragwo ndari na nikio roigwa ngoro ni cancerous mara cancel atumia na athuri mutumia akaiga ni nduraga na thina gwakwa tondu muthuri wakwa turaga nyitaga kiahi riu nake uria ungi nake ucamanirio nake na kufarari induona maundu maya mathuti uria marakorwo memoru na nikio ihiko na micii imomokete no tondu Jesu Kristo eho na ni atwikire igongona no eguka ni tondu ni egututhondekera micii itu twetikira gwathika na twetikira roho mutheru atutare ni tondu ni mwalimu. Wow. Amen. Amen. Wow, bona tukuzwe. Amen. Maundu ni mega muno makiria na coco ni ndi haha thini wa 2 Samuel 12 twambirie 11 ni hodi na niho rona ukiarie ngandika ihenya thiete ihenya na watuthomera kiugo kiuga atiri niki Jehova oiguo ni Nathani arehera Daudi uhoro after wihia kana utharia wake kana haria thuti ciake cia mutwarira na nyuma na kiuria cucu wiki atukuragia mutumi uyu athia gwithambira nja ni undu wake undu ucio wa gwithambira nja balcony-ini icio andu a Israeli ni methambagira kundu ta kuu no ni wona hindi iria wihia wihithite thini wa munduri umbuthoragwo na kiundu nigetha we na twiga atiriri wihia uria umaga mundu na thuthari ni kumunina muninaga no wihia uria umaga mundu na mbereri utumaga mundu erire wihia uria wikaraga mundu mbere tari ungionaga hindi ciothe ukona ati na mani guko gwakwa hindi ciothe gutumaga njoe karamu kene gutumaga njiki atia ni wona na Daudi thini wa thaburi akiuga atiriri thaburi ya 51 ati akaiga atiriri wihia uria wihithaga thini wakwa ndukana utue wakwa gwithambira gukunja urenda tuge cucu ni kuthaici tugucenjetie tukagwita swimming akiriguo ugathi wethambira hari tari gutire hingo mundu aguthi swimming ekirite uria njikirite kana wikirite uguo wikirite asa no he guthathaura tukuo he tukuo turia twitaga tukuo twa swimming na ni tuo tuonanagia ciega imwe cia mwiri koguo
balcony cia thikũ ici nicio tũraciĩta tũcicenjetie marĩtwa tũrĩa watũbundithirie ũhoro wa crash nokĩra Mijangu ndagacoke gũcrashĩra andũ crash no rust koguo ũrenda kũnjĩra ũhoro ũyũ nĩguo ũcenjetie tũkaũtua swimming tugire nyumba cia gwĩthambĩra kana gũtũria tugire atiriri mutumia nĩendete kugarurwo na tumaheni tondu riu ekwirwo ati ekuri uguo nina tukuo tu hana thamaki no ngari thamaki na guku ri ona kana ni bururi-ini witu kana ni ugikuyu-ini witu ri uhoro wa guthie irio ko gwithamba hamwe na ciana ndwari mutuo wa andu aitu uguo kuoerera maundu nigetha wigaruranie ri niguo urarehe maundu mariku maya tondu riu ri ogo ni swimming-ini yo ni kwirwo ni tikumenya tondu onogoro ni ndonyete swimming pool njo ndonyete ngibatithio na ni riria ndonyete ngibatithio ri thiana cuka wakwa ndihotorete ati ona nguo yakwa ingioyo ni mai ndikiono njaga niwona uguo ri ni tiguswima ngoragwo ngikate ngiswima no ndanirwo atiriri aturathi mwathi guswim agoro ni aya beach boys githitio magiteithagiriria andu guswim aroka agagukunikiria githe nduri njaga githe tutonyire mai ni winjaga agoka agagukunikiria na kimufira kiria mateithagiriria nakio mundu utakiwe guthambira and there ne gutiga gwikorie gugwika mai ni mariko acoke ki ate oimire riu tondu nuo mukoririe ri niki gikugiria onake aninire thuti ciake oku swimming pool iyo no ngirwo ni wakarecho ndegugutwara swimming ukuruta fujo nginya ukorwo nduri kuo thiko ici ithatu ni uri urakarite tondu makari manene we nayo niki kigikigirio thie swimming ona ni ugwitwarana ni ukwirihira ni wona uguo ri handu gukorwo na ngwataniro ni tondu ni mwiri umwe maragie kimwe riu ni kuhurunjuka mekite atia mahurunjukite tondu kihumo no Edeni kuria Adamu mekire maundu maria matagirire na tiga ni Jesu wokire ri na riu ari ukuo ndari kundu athiete ni gwikirwo aikitio handu kona-ini uguo koguo ithu ni tura promote ini roho wa thuti na thuti cio tondu hindi ria twathi nyumba cia gwithambira kana swimming pool icio kana beach icio turathie kwina onoko ni ciana twacitwara kwina tuhi na kwina tuiritu koguo tuhi hekiria turona kwi tuiritu ini kwina anake na kwina iritu kana teens ano hekiria marona kuma kuri iritu na iritu kiria marona kuri arume aguri teens aya twa mwe hamwe kwina aya tureta youth ano ni mathia swimming hekiria tura promote kwina atumia aya tugaga kuokoka sikuboeka riu ukagora ngirona ni Pastor Monica Deke eweku na ndirethi ku swim na kanjo no ndirionania ciega ciakwa cia mwiri ko heka mwana kakundora karorekeria tikiero kia Pastor Monica na nikiero auge nyeritheria nyanyitwo ni thuti kogo ni ndakuria roho wa ni ndikiria kahika na kamwana karia roho wa thuti kumbe ni tura promote spirit ya lust na jiregi na tukimezo nanagia ni swimming na riu maandiko magaratie mwe mwiture wetirwo naguo ona ugite tukwendereria urendereria kuri andu na ndiurutire nguo ri nake muini wa rwimbo araina araiga atiriri no mwende njuke maruga-ini manyu nyine na no mwende njuke njike maundu kuu kwanyu no tiguo wendi wa Ngai uguo wakorwo wendi ni wa Ngai nduguthie kuruta nguo tondu ngiaga guswim ndungikua na tikuringa muraringa iria toria Paulo aimaga marikabu agitwarwo rumu athia agacirithio guku kuma Eldoret na hatire ruyu kuringa uke Nairobi no hituke ono thie nginya Lamu
gutire kundu uraringa rui no uraruta nguo haha Nairobi City Primary tondu kwina swimming pool ukagarara ugathii kundu kuriku no haha kiugo kia Ngai urige ni mwitiro uria ndetirwo naguo ti wa kwiyendereria kuri andu kumbe ni gutharia tuko tugitha ni gutharia turatharia wega wa o tukiugaga turi Ngai kogo mutumia ndafatie kuonania njaga yake ni atigane nayo ni amigire muthuri wake ndafatie tiga tu go swim ko ona mwekirire kwe expose ndafatie no muthi ndinoka na nguere ya thiriku ata ndikire na nyingi muno na kwina rugari muno guku eroreri nikio muranyona na nguo ino tondu ona ndikire muohene watho Paulo ni gwigire ati no njike maundu mothe ni undu wa kuhotithio ni uhotithagia na uheaga hinya na riri ndiri ngombo tondu riri umuthiri urugari ndaigua urugari muingi na riu ri nginya ndakora atiriri ndinekira kaindo kangi gakinyite muko hau uguo no riri ndiragwikira hinya waganuini ona ni no guthondekwo ndirathondekwo ndihingitie maundu mothe no mwendo wa Ngai mwana wa Ngai mwamure wa Ngai itikira tukiugo giki gikurungi na wona gia kurunga na nikinungi tamenya maandiko thiini wa Mika maandiko thiini wa Mika Mika chapter 4 ni gutuma maundu ma makinyanire ni 1073 namba cia gutara ni 1000 na magana na kiria na 73 Mika 4 kwambiririe 1 nguthomere wigue uria nyumba ya Jehova kiria gigutuma nyumba ya Jehova yomokerwo ni andu anduriri yani magarurukite makeririria Ngai riu makatiga kumumena tondu Daudi ni atumire Ngai thu cia Ngai imurume riu cia kumuruma ciende gukorwo cia Ngai ucio Mika 4 kwambiriria hau 1 ikaiga atiriri na ni nguthoma namba cia gutara ni 1073 no riri matuko makurigiriria ni gugakinya atiri ati kirima kiria nyumba ya Jehova yakitu ni gigaikara kirumitio kia gararite tucumbiri twa irima iria ingi na gitugirio gukira ithunguri iria ingi nao andu a nduriri nikuo makomokagira uguo matiragereka ni andu aingi muomoko ni runa ni kuomoka haya na cio nduriri nyingi ithie kuo ikiugaga u atiriri nitwambate tuthie kirima-ini kia Jehova tukinye nyumba ya Ngai wa Jakubu githitwe Israeli haya niguo aturute uhoro wa mithiire yake na ithuĩ tucoke guthiaga na njira ciake nigukorwo Sayuni nigukoima utarani onaguo uhoro wa Jehova utambuke umite Jerusalem nake ni agatuithania nduriri nyingi macira ona cio nduriri iria iri hinya cia kundu kuraya aciruithi nacio icoke gutura hiu cio cia njora ituike hiu cia mirau ona mo matimu macio matuike hiu cia guceha miti gutiri ruriri rugacoka gucomorera ruria rungi ruhiu rwa njora ona kana icoke kwigiria bara ringi onari no uriri mundu wacio arikaraga egangarite gitina-ini kia muthabibu wake ona gitina-ini kia mukuyu wake na gutigie mundu wa kumumakia ni undu ni kanua ka Jehova munene wa itakoigo uguo tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia Ngai tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia Ngai ciao ri na ithuĩ turirumagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na tene amen uguo ithuĩ ni ithuĩ tugutuma nduriri ici ciukite icario tarani kwi Ngai nduriri ici ciuke ciomokere kirima-ini kia Jehova no angorwo twina waganu uyu wa thutiri turi twaraga waganu nginya kirima-ini kia Jehova
na nĩ waigua kĩrĩma kĩu gĩtũgĩrĩte gĩgakĩra irĩma iria ingĩ ciothe nginya tũcũmbĩrĩ tuothe nĩ wona ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarumithia Ngai na maũndũ marĩa tondũ kuga nĩ tũraiga no tũtirahingia tũtirathĩkĩra Ngai ũguo rĩ Ngai arĩtĩo na mbarario mũno hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrĩhata maũndũ maya mothe ma thuti cia mwĩrĩ na merirĩria macio na ndĩrenda gũkwĩra ũngĩkorwo na thuti wĩ mũhũtu ndũngĩwona no woka kiugo-inĩ kĩa Ngai wathĩkĩre watho wa Ngai Thaburi ya 23 ĩkoiga atĩ indo iria ciothe njega nĩwe ũrĩkoragwo nacio na nĩwe ũrĩcirĩaga no ũrĩa arahaga kĩcianda-inĩ cina nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko kĩo gĩtũmi nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Ngai ũguo mũndũ ũronete Monica ira nĩ atigane nake rĩu kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũcenjia tondũ roho wa Ngai nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wake nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wakwa ũguo ira rĩrĩkorwo rĩ past ũmũthĩ nĩguo waku wĩ mwana wa Ngai mũgarũre mwerũhie na mũrutĩre wĩra na ũgakũrwo ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩaga gũka harĩ Jehova Ngai na gĩkũnyite gĩcora kwa njawe tondũ gũkũnyitwo gĩcora wĩrwo nĩ tũkwenda Ngai ũcio ũtungatagĩra gũtwarana nake no na ithuĩ tũtarage nigetha twĩkage maũndũ ta macio we wikaga na thutha tukona muoyo ũguo tũraga muoyo nĩ ũndũ wa thuti citũ na tũgatũma nginya andũ arĩa mangĩgarũrũka marutĩre Ngai wĩra kana matungate Ngai kana merirĩrie Ngai makaga kũmũtunga tondũ twarorwo tũtirĩ na maciaro tũtirĩ na maciaro mega yes Cũcũ tuma haha nĩguo watũtwara cikĩũrania kĩũria ũhoro wa mũtumia ũyũ athire gwĩthambĩra nja nĩkĩo tuga atumia njaga citũ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩcionania kana tũgĩthiĩ gũcianĩka na kũrĩa nja aca koguo hĩndĩ ĩrĩa njaga yaku ĩronekana ũkamenya he roho wa thuti ũrakorwo ũkĩarahũra kũndũ koguo ũbatiĩ kũndia naguo mũno makĩria Bwana tukuzwe amen tulio wega ati nikichova ugo atiriri ngakũrehithĩria ũru ũgũkore umĩte o thĩinĩ wa nyũmba yaku we mwene koguo tũrarora consequences cia thuti nĩguo ũhorane na this spirit umenye kĩrĩa gĩkonoreire nyũmba yaku maitho umenye nĩkĩ ũraingĩria na gwaku nyũmba tondũ kĩndũ gĩothe nĩ njugaga atĩrĩrĩ kũndũ guothe ũraingĩra nĩ kũrĩ mũrango na mũrango ũcio he kũndũ kũrĩa ũgũtwaraga koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩrĩra mũrango wa thuti he kũrĩa mũrango ũcio ũgũkwerekeria koguo Jehova akĩtũmanĩra Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngarehithĩria ũru koguo ti wega nĩ ũru nĩ ta ũmũthĩ ũniĩ handũ nĩ roho wa ũru nyambie gũkũrehera ũru ndũngĩgĩa na thayũ tondũ o mathaa nĩ ũru ndĩna ũratuthũka thĩinĩ wakwa ndakwĩrorwo ngakũnyua ikobi ngakũnyua iteke ngakũnyua ngundi kĩ nĩ ũru ũrĩa ũratharũka thĩinĩ wakwa koguo mũndũ nĩ aikari akĩmenyaga roho wa thuti nĩ ũrarehithĩria mũndũ ũru umĩte kũrĩ Ngai kaba ume kwĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩ ũkũhoya Ngai eke kĩ arũe naguo no umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo thuti Ngai nĩ atũteithie atĩ o thĩinĩ wa nyũmba yaku we mwene onao atumia aku ngagũtunya ũkĩonagĩra na maitho maku o macio wonire bene na mũrĩ nĩ ngagũtunya atumia rĩu ti ũmwe aratunywo aingĩ atumia aku kana kĩo thikũ ici tũratunywo athuri ũguo ini na atumia kaigua mũndũ nĩ akũrwo nake ndanainũka
tondu uru ugagukora umite o thiini wa nyumba yaku we mwene ngoro-ini yaku kuria thuti cio imiriri igithi ginyite iki affect maitho the 5 common senses imwe ya common senses icio kinyita maitho ugicoka ugika uria wekire umenye u nginya atumia yaku kana muthuri waku wakora ni ekire ate ni ngagutu nya safirisirwo agathia akahikio agathia akaigwo na agakora very much comfortable kamukoraga ona wathi kumucaria ekuna kinya thegiriire gasturu maguru iguru na magaro bisha magikia Facebook ni umone umone tondu no thiini waku undu cio wekire atia waimire na Ngai ndangigutiga totehitie onendete Daudi uguo nu nginya ngiahurire mehia thiini wake nginya maime fiu akimenya atumia aya nio matuma na akamenya urage mundu nawe aya weigire thiini wa nyumba yaku magathi wiroreirie atia wiroreirie uguo na nginya Israeli riothe riongererwo ho rione na wewe kiri uguo nduma-ini wiika kumirikio aira maraihu ni ngani yahikirio ni ngani tukambia kora Ngai andika bangira tigire kabangira ikarire andika bangira ikarire muoka ka miaka iri tugutigo makanie riu ruthici ni kuma maciaro ma thuti kana akaregera haria tondu maundu macio aramekite na guku mbere uguo nagicoka gukinya ati ni ati areka already andu acio ni makinyite gukorwo thuti ciao ni marite na undura maki haha cucu tondu atumia aya tio mekite kiko kiu ni Daudi Ngai atakiri kiria limitations cia gwika undu uria wothe angienda gwika nigetha aturie ngoro yake nake aiguithio ati ono ngoro urie irima aiguithio ruo ruria ndungata yo yaiguire tondu riria erirwo ni Joabu ati ruhiu ni rwarikia kuraga mundu wetirwo Joabu I mean Uria ni arikia kuragirwo bara-ini oigire ruhiu rurakaga mundu umwe toria rurakaga mundu ungi mundu munanu mundu tari na tha tondu thuti ciake cio mundu ena ihu na ni erekeire kumuciarira mwana uguo egutigwo na gikeno uria nethi kuria thia na nikio kiugo kia Ngai thiini wa thaburi tuthomire iyo ya 147 ati mundu uria mwaganu agatonywo agakinyio o nginya tiri-ini 147 ndoje ni wa makia verse 6 thaburi ya 147 andu aria horeri Jehova ni amanyitagirira tondu wi muhoreri ni urathikira watho wa Ngai na ni urahotithio ni roho mutheru wa Ngai wathika haya no andu aria aganu ni kuharurukia amaharurukagia o nginya tiri-ini riu ni toria uhandaga ga transplant ukakoya ga spinach ukagathecerera no gagakindakindira ati katonya riu tiri-ini riu tiga wira riu wa guciarira maciaro hau maciaro ma uru maciaragire nako tondu nake atonyithirie mundu wa mwathikagira muthamaki tiri-ini nake na atumia yake na niwaigua na kiugo kiraiga haha no andu aria aganu riti mundu umwe no andu aria aganu ni kuharurukia amaharurukagia Ngai we mwene o nginya tiri-ini wa uguo niguo kuri ege tukunde tumai tugukorwo tugicokereria amen ino ni Theophilus TV murata wa Ngai.
Mwathani Jesu Kristo arogocwo ni njĩtagwo Rachel Wakũrĩ. Mũthenya wa Sunday twĩnyitanagĩra rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo hema ya gĩtũngano kwambĩrĩria thinaca cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ. Ngai witũ akũrathime na weke maũndũ mega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũragianĩrĩ mũthenya nĩ mũkinyu. Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakũrĩ nĩ maramwĩtĩra Theophilus Kesha. Gatano ka mweri 26 mweri-inĩ wa 11 kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Ukai tũgoce watheru. Na turanire kiugo kĩa Ngai o hamwe na kwĩnyitĩra irathimo citũ kuma kũrĩ Mwathani. Ririkana nĩ gatano ka mweri 26 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Nĩ tũcemanie kuo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, nitwacokereria thĩinĩ wa Theophilus TV ona thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ni Mũjangu na DJ Kivis ngoretwo ngĩmera ngumeraga ngamanĩra ngamera gũtirĩ gũthiĩ swimming, imefungwa, imekatazwa nĩ ũndũ mũtika promote ũhoro wa thuti. Ndio gĩtũngire no crashing on other people grass. Don't crash on other, you'll be crushed. Kabisa. No mũthĩ cũcũ atwĩra ũhoro wa swimo it's cancelled. No kono nenda gũthiĩ swimming pool, ĩkĩra nguo mavazi ambayo yanastiri uchi wako. Njaga ya mũtumia ti njaga ya gũthiĩ ikionanagio, ona to ya mũtumia ona ya mũndũrũme ti ya gũthiĩ ikionanagio tondũ ni ukwarahura na kukumbe nikio Suleiman augire atiriri ndũkaubuthure wendo ihinda rĩaguo rĩtarĩ rĩkinyu. Ũrũbuthura rwendo nĩkĩ? Induona rwa Hawa rwathire rũkiubuthũrwo na kũrĩa nĩ shaitani. Nĩ acokire kũigua ona mũthuri. Nake mũthuri akinyitwo nĩ kĩgundu. Akiuga nĩ mũndũ akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamũmbire. Akiuga nĩ mũndũ mũka ũrĩa waheire. Nake mũndũ mũka akiuga nĩ nyamũ. Nyamũ na nĩ yarekirwo yari. Ti matuĩro yaheirwo. Rĩngĩrire Ngai atĩa rĩrĩa arathũkia wĩra wake. Tũtigĩtie ndagĩka 10 na nĩ ndĩrenda cũcũ haha tũrĩkĩrĩrie atĩ nĩ akoya atumia aku agũtunye ũkĩonagĩra na maitho maku ndĩmahe mũndũ ũngĩ. Koguo mũndũ akarutwo akanengerwo mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩonagĩra ona maitho maku wĩroreire ũguo na wĩrorere waganu waku. Koguo we wekeire hitho-inĩ no niĩ ngatũma nginya Israeli merorere mwĩke korambo. Korambo mageka korambo ya Israeli nginya Israeli igĩka korambo na Daudi merorere. Atumia makĩheo mũndũ atumia a Daudi makinengerwo mũndũ ũngĩ na mũndũ matie Ngai ndamaibũrĩrie no rĩrĩa monire ũguo Absalom ũnjire rĩu marahũra hĩ me harĩ ũguo kĩaro tondũ nake no mũthamaki na mangĩaga kũhũra hĩ rĩ nĩ mekũragwo. Nĩwona rĩu marahũra hĩ nginya Daudi hau eroreire ũguo
ukirutwo ni Ngai kurutwo thuti-ini urarutwo na ruo runene kugu mundu ona ehithia tia no ehithe mutungatiri waku no ehithe mamu wanyu kana baba wanyu no ndungihitha Ngai because there is marihi ma kindu kiria gwikagira hitho-ini ini wa na berira ndakiaga gukuohera igathi na mbere kuga atiri cucu tondu haha ni ndirathoma kaingi muno hathome ati nake nia gakoma na atumia acio aku muthenya barigici ndurahitho ni muthenya barigici riria riua riarite uguo we wekire hitho-ini nduma-ini no Israeli mageka korabu muthenya barigici uguo mwirorere nao tiwe wikiri ukwirorera mukwirorera nao othe kumbe tuge nikio andu makoretwo makianikana ini na magacaragia nginya igenyo nigetha makorabu andu makanikana gukaumira kiundu kumbe ni mundu uturaga ekaga thirini uri uturaga alafu tuzo kuria terere kiuria runi ni datura huruthire for example nani ni datura kwaga gutwika uguo thini wa ritwa ria Jesu Kristo amen nini nie datura ngirikaga maundu mahura thoni na ni akinya handu ni ndaniku Ngai neana kuri Israeli mona moni ko niekaga moni ko yo nieka afu we ni woka ko thaithanirira kana woka kurugama nani we ndukuhurwo ni Ngai mahura kaithire Israeli riukire ri ithe ndurona nario no ria tonyirio urumine kana rumena-ini rwa kumena Ngai tondu atindaga akiuga niendete Daudi riu ino niyo mitugo iria Daudi areka ino niyo mitugo iria Monica areka uyu riu niwe uga niendetwo ni Ngai maundu ma muthemba toriku tocio uguo ri haha hagia maundu maya mothe githi nduona kwa Daudi eigire maita mana kairitu gake kanyitirwo ni murio a step brother ithe tiguo Amnon na Tamaru haya nuona nake Absalom niyo yathuria cia ithe haya Adonija nake akienda Abishagi muka wa ithe uria atakomire nake tondu Daudi ni arutirwo wira na githondekwo ni Ngai uguo maitho ma thuti ni ehereirio tondu riri ningi riu ndugire githie kiria nduri githie uriri na kanju na kairitu karendwa kahe mundu uyu urugari uguo kari njaga nuke njaga uguo gutire handu maitho ma Daudi makarorire magikiririria na athuri wa Israeli aria mamucariirie mari aira ati ndakehugurire no roho wa thuti tondu ndwakwire Abishagi athire he Bathsheba o uria nake wari wa Uria akira Sulaimani akimwira ndugithiuire muru wawa areke njoe mutumia uria wari wa baba ona ndaraconoka ndari na thoni ona ndari na rukove no igua muka wa baba uri gwitwa Abishagi tondu ndi muthaka o thaka uria wa Bathsheba nake ni atumwo ni athii kwi murio akirwo ndukimuhoere ona thamaki onaguo itondu we ukire na gitio muno nuwona nginya wihio uria urathie ukenda kugeria yani guka ningi gutaha Bathsheba rita ria kaigana tondu riu nake murio Suleiman uyu waciarwo after kana karia ka mbere gukua itondu tikuga ati onake ndamenyire rugano ru no oka Bathsheba uyu ndari athondekwo nuwona oka ati uwe Adonija riri muka wa thuguri uritagwo Abishagi undu ndarakionanite nake toni nyina wa muthamaki ni waigua Suleiman kumuribuke amuribukire sharply amuri ndukimuhoera no thamaki naguo angikorwo ni kumuhoera muka wa baba ri tiga tangia muririe onawe githi nduraririkana uria wekire
ndukimuhoera no thamaki naguo uguo ni he handu harakinya hakabatara sharp rebukes nigetha maundu maria mothe mathuti yani mahane tari thandi ciarathuka ciehera na thandi no itingihihia mbembe ciarathuka ithiana ku na ndungimirunirira haria yago uguo nigetha maundu ma wihia mombuke maini thiini witu ta thandi uria wonaga thandi ciarathuka kana handu haracinirirwo uguo harabatara hinya wa Ngai munene muno ta wa mwaki ucio wa gucinirira thandi gambe utigwo wi kindu githeru tondu Ngai ni aguthurite na ni athurite uri ungi uguo arenda tuthere tutige gukua tuthigitie ndagika ithatu cucu aiguo haha ngwendaga tuhahutirie uhoro wamo no ni tukahahutia muthenya wa Saturday rugano ruru ni rwega muno rwina cama waguo na tukitwakinya muhari wa 12 haria ni unduri we wekire undu ucio na hitho no riri ni ngika undu ucio ukionagwo ni Aisiraeli othe o muthenya barigici nake Daudi agikira Nathan atiriri ni jihitie Jehova. Nathan agikira Daudi atiriri onake Jehova niakwehereirie wihio ucio waku na ndugukua no riri tondu wa uria utumite thu cia Jehova cione undu wa gutuma imurume ni undu wa undu ucio wekite ri no muhaka kana kau gaciaritwo gagakua ati ni undu wa gutuma thu cia Jehova cirume Jehova ni undu wa undu ucio wikite onoko ni ungiekire na thu ici cirege kuruma Jehova ni hari na kuohero mehia no ni watumire thu cia Jehova cimurume koguo ni kuonania Daudi ari mwena wa Jehova na thu cia Jehova ciari mwena uyu ungi ing'ethanire thia two parallel lines, two opposite sides. Yes, kwina mwena wa Jehova na kwina mwena wa thu cia Jehova koguo Daudi agituma mwena uyu wa Jehova ugie na hinya muno wa kuruma thu cia Jehova agika undu wa gutuma thu cia Jehova cigie na hinya wa kumuruma Jehova. Koguo ni kuga mukristiano mukure mubeliever mundu etikitie Ngai ni amenyere mithiire yake muno ndigakorwo ni arekira thu cia Jehova hinya wa kumuruma na nikio nguririe kiuria atiriri ni Monica ingikorwo tu ni wira wakwa ni gutuma thu cia Jehova ciye na hinya wa kumuruma arafu we ni woka go support mawira maria njikaga ati ni umwe witu ndothi kumusupport niki ureka ngunina nirio hamwe nawe na ni no na nguhurwo mana mahura no ni no rathi na mbere kuongerera thu cia Jehova ke maguta nigetha magie na hinya wa kwagana na wa kumuruma na wa kumurema koguo menyerera muno makiria thutiti njega na tumitaka thirst. Yes, there is lust of the eyes, lust of flesh and the pride of life. Na ciarite thiini wa Johana cimenyerere muno citigakurie na citikarie wanake waku kana wiritu waku kana cirie utungata waku ni thainya na ndagika imwe tuhitukirie mathajuzu ugakirathimo andu aitu turathimo tutikae kwihia wihia munene ungituma twage kurekerwo ni Ngai to maandiko ni moiga ni kuri wihia wa gikuo ni kuri wihia utari wa gikuo uguo riria mundu athika na arathika ni undu wa roho wa Ngai ucio ni wihia utari wa gikuo no uria wakiria na korwo na waganu wa kurumithia roho wa Ngai na wa gutuma Jehova Ngai arumo
waganu ucio wagikuona ngihoerwo ni athuri 24 ndangioherwo Ngai aturekere reke ni aturekera amen tukorwo tukiuga ithe witũ rĩ igũrũ tukorwo tukirikia tiguo reke tuge ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 hallelujah amen cemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ mũthenya wa kiumia na mam na bishop magakorwo kũrĩa mwena wa Njatha-inĩ kana Ngomongo Theophilus Church Njatha-inĩ kana Ngomongo ũngĩenda gũkinya Njatha-inĩ ũkaga ũgacukĩra harĩa stage-inĩ ũngĩoya matatũ ũrũma na mwena wa taũni na matatũ cia gũka na 44 matatũ cia gũka na mwena wa Kahawa West Zimmerman Resambo ũkuga ũcukithĩrio handũ hetagwo stage ya Ngomongo na wacukithĩrio stage ya Ngomongo kana kwa mafuta wĩgũ hau hena tũbodaboda tũkoragwo ho ũkũmera njigai Njatha-inĩ kana Ngomongo Theophilus Church na nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya kũu Theophilus Church koguo tũrakũkaribisha mũno kũrĩa Theophilus Church ona Kawangware ibada no ĩgathiĩ na mbere kwĩna Pastor Lucy na Pastor Mata na arĩa angĩ arĩa othe mateithanagia kũu mwena wa Naikuru kwĩna Pastor Dan mwena wa Mtaria kwĩna Pastor Karo mwena wa Thika kwĩna Pastor Maina mwena wa 44 kwĩna Pastor Monica Dekuo tuteithanagia na Pastor Josephine mwena ũrĩkũ Wakague kwĩna Pastor Erikana Mukuha kwĩna Pastor Mukuha and Flyover kwĩna Pastor Joseph Rufia na Remuru kwĩna Pastor James Gathu yes tumitaga nimenyerete kumuita Teacher Gathu dieka gutire kundu kungi twatiga he kundu kungi na tutikariganirwo kuria na Njiro eni kwĩna Pastor Gitau na Pastor Agnes mutumia wake na kuria mwena wa Mombatha tuliona na kanitha wa Theophilus Church amen na kwĩna Pastor Margaret anyitĩrĩire ko amen koguo gũtirĩ kũndũ kũngĩ twatigia guothe nĩ twa mention koguo karibuni sana na mũtikariganĩrwo twĩna kesha mweri 26 Friday yũkĩte mũgoka tũthiũrũrũkie itambaya wega mũno makĩria amen kĩo mwe mũrathime na mwĩke maũndũ mega bye bye and God bless you amen